Ndũmĩrĩri-inĩ ya 440 kuma rĩrĩa mũrimũ wa COVID-19 wakinyire gũkũ bũrũri-inĩ, andũ 48 nimonekanite na mũrimũ wa COVID-19 na gukinyaria ithabu rĩa arwaru arĩa arwaru 1,735 gikiro kĩa ugwatania arĩ gicunjĩ-inĩ kĩa 5.3 harĩ igana, andũ 71 makĩhona mũrimũ ũyũ na gukinyanĩria ithabu rĩa andũ othe mahonete arĩa andũ 116,847 gũkũ andũ 15 magĩkua. Namba ya andũ othe makuĩte gũkũ bũrũri-inĩ ikirugamira andũ 3,172. Thiku nini tu thutha wa mĩhang'o ya uthecani wa njanjo ya keri ya mũrimũ wa COVID-19 kwambĩrĩria, andũ 203 nĩo marĩkĩtie kwamũkĩra njanjo cierĩ muthemba wa AstraZeneca na wa andũ 969,449 nĩo mathecetwo njanjo ya mbere ya mũrimũ ũyũ. Mabũrũri maingĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika marĩ mĩhang'o-inĩ ya kwambĩrĩria uheyani wa njanjo ya keri ya mũrimũ wa COVID-19, na kũringana na Dr. Umuthi, ũrĩa nĩwe mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika, augĩte mabũrũri ma Afrika marabatara njanjo milioni 20 ihinda-inĩ rĩa ciumia 6 ciũkĩte nĩguo kũmahotithia gũtwarithia na mbere mĩhang'o ya uheyani wa njanjo hatarĩ kĩngĩco gĩothe na gũkinyanĩria mweri-inĩ wa kenda. Njanjo milioni 200 nĩcio gĩtarũ kĩa Afrika kĩrabatara nĩguo gũkorwo kĩhotete gũtheca andũ gĩcunjĩ gĩa 10 harĩ igana kĩa andũ Afrika. Africa needs vaccines now. Any pause in our vaccination campaigns will lead to lost lives and lost hope. Another 200 million doses are needed so that the continent can vaccinate 10% of its population by September this year, as called for by the WHO Director General at the World Health Assembly this week. As WHO, we are appealing to countries that have already vaccinated their high-risk groups to significantly expand and bring forward their pledges and actions to share doses. Gĩtarũ kĩa Afrika nĩkĩandĩkithĩtie arwaru makĩria ma milioni 4.7 no andũ milioni 4.3 nĩ mahonete mũrimũ ũyũ, ĩndĩ andũ 129 nĩo makuĩte kumana na mũrimũ ũyũ, na gũkinyanĩria na rĩu mabũrũri 49 Afrika nĩmo maratabania mĩhang'o ya uthecani wa njanjo, mũno njanjo milioni 28 ithecanĩtwo, njanjo milioni 10.6 arĩ cia kuma COVAX na andũ milioni 3.2 nĩo mamukirite njanjo cierĩ cia gwĩthaitĩra COVID-19. Maya mokĩte orĩrĩ bũrũri wa China ũrũgamĩtie thabarĩ cia ndege mwena wa Guangzhou kũrũmĩrĩra kwambĩrĩria kwambatĩra kwa namba ya arwaru a mũrimũ wa COVID-19 na gũcũngĩrĩria thoko, irabu na mĩkawa kũhingwo mwena ũcio. Bũrũri wa Vietnam waya kũingĩra ithabu-inĩ rĩa mabũrũri marĩa marĩ na mĩthemba mĩerũ ya COVID-19 thutha wa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ bũrũri-inĩ ũcio kuga nĩ kũrekũĩrwo nĩ monete mũthemba mwerũ wa coronavirus ũrĩa ũrĩ na mĩthemba ĩrĩ ya kuma bũrũri wa India na bũrũri wa Ngeretha. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtoroka nĩ Wanjirũ wa Boro.